Maria Shai. Claudio wega. Ndaretio wega ni Ngai. Yes. Nĩ tutire kaũru. No tuonete. Aki for real. Na nĩguo ngomete. Ndĩrapakirio hwaĩ. Ndarĩka. Ndĩranjwo butu waxing KKK. Yeah, ndĩrathondeka lashes ni Anita. Yes. All the way from Moikaba. All the way from Abada ni Moikaba. Wendo na ukoma. Ndionete toro. Sweet niki. Ukena nĩ arĩa maraire wega. Amune bakahota guthungutha rucio mugithi undo akabaga. Amurocio nĩ kwĩbiũria. Kwĩbiũria bai. Matihana arĩa maraire magetha mũcene. Muhahe nĩguo mũgathe wa itonga. Ndakũra reke ngwĩre. Akorathi atĩa? Niĩ ndikomete. Nĩkĩ sweet ma? Ngai. Maũndũ marĩa mahanĩte maũndũ makoretwo maũndũ maingĩ mũno gũkũ nenda-inĩ. Maũndũ left right and center. Ngai. Niĩ njikarĩte ũguo ĩ. Ndĩrona mũthikabu mũnene. Haya. Mũthikabu mũnene. My friend. Yes. Zebu. Kiabu Kaibagawan. Kebro. Kaibagawan. Zebuan. Haya. Ndĩramwona akiaria. Haya. Ndamwona ndauga reke. Akĩthikĩrĩria nĩkĩ arauga. Mũthuri mwega. Haya. Kũtumũra kanua gake araririo wisdom. Araiga atĩa? Arera Martin Mutuse. Like always. Martin Mutuse. Kaidi gwete. Ndoigwete ici. Arera Martin Mutuse. Martin Mutuse. Nĩ ndagũkania. Gũcokanageria na Gacagua. Gacagua ti mũrikaguo. Oya. Waigua kĩaria ona kũruma. Tumia kanua. Na nĩ ũgũthiĩ kũraihu ta ababu na mwamba. Aramwĩra ta rĩu rĩ. Ngaroiyo ũyũ mũrikaguo rĩ. Nduona thutha wa gũkira ũrĩa ambatĩrĩte. Rĩu nĩakuona gĩtĩ. Kura cia thubukia nĩ ciake ciothe. Ona wele ndagũkania. Hĩndĩ ĩngĩ. Haya. Warĩrio nĩ Gacagua ũgatumia kanua karĩkũ? Ũgatumia kanua kau gaku. Wewe kahĩ kanini mũno no nĩ mũthuri na nĩ mũthuri wa rũrĩrĩ. We ndũrĩ nginya kingpin. Wewe hakuna kitu uko nayo. Na nĩ ndagũkania. Ndĩta thoguo. Haya. Nĩ ndaikara hau rĩ. Ithuĩ no kũng'orota. Ngai. Nĩ ndĩrathiĩ page-inĩ yaku. Kĩũragia nĩ nĩkĩ gĩtigarĩte gĩa hakuhĩ ngue nginya mwana. Nĩ ndĩrathiĩ page-inĩ yaku rĩ. Ndĩra-refresh. Nĩ ũreke ũrethaga. Ndĩra-refresh rĩngĩ. Ĩgĩtũra igadereire. He kĩndũ ndĩrethaga. He ũndũ ndĩretagĩrĩra. Nyone kana nĩ ũgũposta. Ngari-fresh. Arathirwo nĩ tũhara. Othwa ndeka igĩrĩ ngari-fresh. Ngathiĩ WhatsApp nyone kana wĩyoni. Ngakũgeithia hi. Ona nĩ gatiki kamwe kamwe. Ũĩ gĩtirĩ yoni gĩkĩ rĩu. Gĩthire. Ndahoririe thimũ. Ndĩrandũmia atĩrĩrĩ. Tahũrĩra mso. Haja kai ndiramũnyitia. Ndĩra-refresh rĩngĩ. Ndakora nginya gatonya thiethete. Nĩkĩ ũrethaga hihi sweet? Nĩ ndanoga nĩ gũtinda ngari-fresh rĩ. Nĩ ndĩrakia TV. Ndauga nyone movie cia Nigeria. Cia Nigeria. Niwekera movie ya Nigeria rĩ. Nilipatana na mamake Emeka. Mamake Emeka ukipenda zaidi wanamjua sana kwa madhogodhanio. The number between now and July 19th. Yes. You know hĩndĩ ndĩrakiumire Lent. Koguo nĩ njetereire magerio maingĩ. Ngomagera koro thĩinĩ wa andũ. Na rĩu nĩ njetereire gũthiĩ ũguo ndindĩkĩte wendo, ndindĩkĩte ũguo DSTV, ndindĩkĩte ũguo World Cup nginya July mweri 19. After 19th birthday ya my son. Na Ngai nĩ aratũkinyanĩire 23rd. Rĩu kuma August rĩ anjia kũ refresh. Nyambe njethe bithi ya mwana. Tondũ nĩ candidate. Yes. Sasa wale kidogo si tukaanza kutizama sasa sinema ya Nigeria. Ati nakona mradi iko na mamake Emeka. Oga. Huyu mama ukipenda zaidi jina ni madhogodhanio. Majina zingine ukipenda zaidi wanamjua kama Wamishandei. Wamishandei anajulikana sana ukipenda zaidi kwa hii sinema.
Kwa hii sinema ama hivi movie za Nigeria anajulikana kwa kuongea, anajulikana kwa kupiga kelele kama ambulance. Sinema zake za ushika sana. Tunamuona alright akitoka pale sasa, akitoka kwa boma yake. Amevaa karinda. Kumbuka Hanyama Zangi lazima akuwe akisema kitu. Tukamwona pale akaenda akakaa kwa nyasi. Sasa wakaa kwa nyasi, alikuwa anafanyiwa interview pale sasa na wasanii wa Nigeria. Kina Oga Obinari. Akasema, wacha mimi niwaambie. Huyo mtu mnasikia hapo akinitukana huyo, mjue mimi ndio nilimlea. Huyo msichana ni mimi nilimlea, aliletwa na babake. Kama ameshikwa mkono. Ni msichana mgani? Kama hajui koja. Tulia. Mimi niko na sinema. Mimi ndio nilimleta, kama aliletwa na babake kama ameshikwa mkono. Akaletwa huku Nairobi kama hajui hata koja, hajui OTC, hajui hata kuku za mzunguko. Sasa huyu msichana ambaye aliletwa na babake akaletwa pale koja. Nikaambiwa, was babake necessary? Sasa ndio shida iko pale. Anaambia wa Nigeria. Sasa tunauliza, okay, unataja babake wa nini? Babake akanipatia, nikamshika mkono, nikamwonyesha kuoga. Haya. Alikuja msichana, alikuja kama hajui kuoga. Akinuka masusu kabisa na maziwa. Wadhani. Nikamfunza mimi. Nikamfunza hadi kutumia hizi choo za kuflash. Kumbuka huyu msichana alikuwa ametoka Nyandarua. Gitambusi. Hawajawahi ona hata maji ya shawa. Kidogo mimi kama wakarinda nikamwonyesha pia sasa kupita huku tao. Michochoro. Alafu ndio nikamuigiza shule. Akamsomesha. Nilikuwa na shule yangu. Sasa hapo nikamsomesha. Haya bure. Nikamsomesha. Alafu nikamtafutia kazi. Nikamtafutia kazi. Sasa hiyo namtafutia kazi. Kumbuka mimi ndio nilikuwa namlisha. Miaka ngapi? Jara itanaganda. Ina mama eka 4 years. Ni murajigwa. Miaka 4 kawa githaka. Ngemoiga gwakwa. Kawa aya. Ndemo yaga ya kurena ya kunywa. Mwathani. Mairetu acio umuraigua kigambia kanwa pere. Ngai. No nie ndamwira gatigana uyu. Ti mwega kahoyo. Ciara noyo. Ngai. Acio muraigua hau. Nie muranyona haha. Nginya fair. Ngai. Na nie ndamwethagira ya kuinuka. Miaka igana? Ngai. Rora jai tanaganda. Miaka 4. Mairetu ri. Riu ni aramerithia hia. Haya. Koigua kameme athiaga ri. Nikuo ndaturaga. Ni onaguo muranyona kuu ndathondekaga Saturday mwetu. Ndaingiragia milioni 8 per week ndaingiragia milioni 8. Oi Ngai heho ngoro yakwa. So per year ndakoragwo nyingirite kindu 1 billion. Na ndaikarire ku miaka 17 no mukaka calculation. Kabuni yo ndibithukumeire kindu 1 trillion. Ora rutiga thaci gutikombia. Aicio no igua makikombia. No kuonduta wira chini ya maji. Mwiretu ucio muraigua hau. Ucio ratetera thuri ya barahoro netianga. Oni atiekite mwiretu ucio by the way. Ni wo murerete. Na riu nikiekite. Riu ati mwiretu ucio ri atune aramucambia. Akauga atia? Akauga ni tianga ni raikirio. Ni raikirio. Akaiga atia?
ati ndrakabara ni aramucambia buka tukana aramucambia ni aramugiriria ndarakabara kamwira atige gutindanirira na thuri ene agacagua agatiga kumwira hiti gukaya kaya thuri ucio ni murakaritie muno ona akamwira atige kuga ciana koguo tondu ni ciarathirwo igikua riu tugugikatia koguo atiri undu ngete munene ekete atiri undu munene riu tugora akiumire riu marathi gwikwa interview ni andu a Nigeria andu kanyekini arugo ucio muiretu kaide mwire ngai ucio muiretu ni nie kumurera kumutandukira nguo na kumuhe irio ucio muiretu ni ndamukania nginya gucera ona rata sena 50 ndi mwetheire Roja ni ucio koko mire na no igwo ria ngicambite ni uiguite ria njambite ati wandehire Nairobi unyitite guoko ngiheo irio miaka ena na ngithomithio kirahi na ngiheo wira riu reke ngwire ti master tu uma riria thino yombirwo mukuida igwaga ciigamba ndi mundu wa kuruta mwana kiriri ndware Nairobi itari na nyeni kai ndakwire ngeriuka kana mundu tocio ri ndarore kuria atereire makinya kai mundu atonaga ka ngirabu yake korage tweka njorwe akamemeri wa kwa maguta ri bona hakukua na complain riu mundu miaka na ri kai gwathia gukothia ya gutangatha ya miaka igana nigetha uriteirwo it is so unfortunate. Very unfortunate. You died Nairobi way back in 1975. And I was working with the Kenya Commercial Bank in Kenyatta Avenue. Ndio niguo kwa koragwo ona nyeuthi gukorwo ciebegi ni andu gutara. Riu ni nyeni ndakiagite kweli cia kuhota ku maintain my daughter. Akora tweka na bithi ndwarihire. Riu na bithi ri aramurihira mundu arandihira mothe bithi eu. Tondu uguo niguo andu marathie makariganirwo ati thino ndirenda kwihurwo githuri. Mundu ni acoke Kikuyu aria Kikuyu mathiko-ini maithe wa Kimani wa Icung'wa one haria atereire kiria na by the way angikorwo ari kuu Kamemeri kaine mugaga atia ka muingi you just say what the people are saying. Mwacokera uguo ri what is the big deal? Aterere nie ne ndaheirwo irio miaka ena na ngiheo wira miaka ena ri ona riu ri ona maeni mangi ni metaga some just 5 or 2% intelligence. Andu aria arariria ni andu agimana ni andu maramenya nduri mundu ucio titataguo ti mwarika ungithie kuheo irio miaka ena wiu ile ko ti kwenda ku advertise how somebody is not even using ikirio guo kumekorora na mbere your brain ni na go test our intelligence riu ri ndio yega kwianika uguo andu aria mararora mitandao eo ni andu mathiete cukuru na makarikania na mwalimu matiikaraga dirisha-ini ni andu meguhota na mone who is cheating who wa kana noroiga uma na kihoto ndukana henanie ndiroria atiriri Roja wewe ni warihire bithi cukuru kana ore hata na riu waikaraga aria bigitiri niguo kwa hostel airetu ukariha hostel ngariha hostel ngaria ruthio na kwanja yathiaga full bank check nyeni ciothe ciana ici ingĩ ciaku wathomithagiria kũ ici ngũrũ riu ici ngũrũ itigithiĩte university cia Kabarak private university ciothe tiga Karasbon na nĩ ndĩraheo irio we riu we na nĩwe tuĩte maminyo ũtarahota ona kũheo irio wa mbere wa mukira university ka computer science private university ona ndiroria wa kerĩ ni Stephen Kiruba Kabarak University found marketing and finance ndiroria atiriri Roja riu acio othe ndware private university nĩ muoni gũkũhe irio ni aratara kona private university na thia tarore fee structure ciaria me mbere yaku Kabarak ĩrĩhagwo atia eke malabu macio acoke athie kwathamia kanua hau kwaria cia kwarĩrĩra Roja ndiroria by the way ona ndũrĩ na thĩna mũndũ arenda gũthakĩra no tore athie gũthaka na aciari kũrĩa riu ni gucambia muciari wa the caliber of Roja 73 years old man
And it's still getting strong. Wallet hende odagari kwa maguta. Wallet was like not a big issue. Atere Roja. Wera yo ni ndari hago kana niwe waheaga irio. Indo maundu mothe githe ndiagitia kitu na kinya pocket money. Ithe ndwatũraga haria brass plate ũrĩaga chips na maundu mothe. Andũ arĩa marutaga nao kameme magakwĩinamĩria. Kũrĩa twathiĩte tũtarĩhagwo. Kũrĩa mwathiaga na nyeni mũgĩkomio. Tuoka gũkũ andũ arĩa mwarĩ nao kũu makĩrĩ o muoyo, and they can even testify nĩ cigana mwakomirio mũtekũrĩhwo mĩcara. Twakomirio. And it's on record. Ndĩroria atĩrĩrĩ. Ĩcũ ĩrĩa akĩngorire gũkũ tondũ nĩ waiguire nĩ angorire cũ gũkũ ya kwĩgangara. Rĩu rĩ tondũ akĩrĩ kũu rĩ athiĩ akarora kĩrĩa ona harĩ ũrĩa favor ya Jehova. Favor ya Jehova ndũngĩmĩoya. Tondũ cũ ĩyo yathiĩ yambĩrĩirie kũ-peak. Yes. Na ya peak there is nothing much. Master ĩgĩthiĩ na mbere kũ-peak. Tieno ĩrĩa ĩngĩtũingĩra na gathaia. One kinya ũtukũ. Ngĩigua nĩ mwatitimũrwo. Agĩtũtitimũra. I can't forget that. Ndio ndĩrakinya harĩa ha kĩriganĩro. Amiibo. Nĩnungagira kĩndũ gĩtagwo rosemary, which is reviving memory lane of 74% of black. Ngwendaga gũtheria hau atĩ nĩ warĩhĩirwo bithi ndigwo kaĩ wakĩte mũtumia ũngĩ Nairobi. Rĩu nĩguo andũ mathiaga gĩcambio no maracambania kũrĩ andũ mathomete marĩkanĩtie na mwarimũ. In fact, what you call boomeranging, gũcokerera ũgaikia ihiga rĩkaringa igũrĩra ta gatene rĩrĩa gũcokerera. Tareke ngũhũrĩra rĩu. Chikipizi na athuri arĩa marahũrirwo kũu gwake kũu nĩkuo angĩrarũa mbara ya kũmahoreria tondũ andũ acio nĩo mena kĩrathimo. Mĩthirimo ya athuri acio nĩyo ĩna kĩrathimo. Maya mangĩ mothe nĩ matũhũhũ ma thĩ ĩno na megũthira ti mahinda inene. Tareke ngũhũrĩra njoere ũyũ. Sawa. Nĩ kiri ũcio. Acagua haha.